Nguũ ici irerekana ciumiraga mathaa-inĩ ma thaa imwe cia rũcinĩ, ũndũ ũrĩa ũrũgamagia mĩhang'o mĩingĩ ya itũũra rĩrĩ. 50 meters. Cicokaga gũtiga rũrenda rwa mwanangĩko mĩgũnda-inĩ na kũmwe ikagera andũ ngero. Mũthenya wa Kiumia, mũndũ ũmwe nĩ atharĩkĩirwo na agĩkua. Mmoja ameshambuliwa mwezi huu wa 6 na tayari kuna mwingine ameuawa na KWS hawalipi. Mĩgũnda yao nĩ ĩgũmĩirwo na njĩra nene, kuona atĩ nguũ ici irarĩa kĩrĩa kĩhandĩtwo ona gĩtakinyĩtie hĩndĩ ya magetha, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩte hathara nene. Rĩu aikari aya marauga rũhonge rwa kũrora nyamũ cia gĩthaka nĩ rũmatiganĩirie na rũkaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire kũgirĩrĩria mwanangĩko ũyũ. Rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtio rũteithie aikari aya matanoya makinya mũgarũ na watho. Wameshindwa kazi yao, watupatie hiyo kazi tuifanye. Tuna mapanga, tuna nyundo, tuna hata vitu vya kumaliza viboko, lakini kwa sababu ya kuheshimu serikali KWS wameshakuwa wavivu. Hapa tutafanya mpango hii viboko viondoe. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.